Nĩ ũhoro mwega kũrĩ Charity Wangarĩ ũrĩa wĩrĩga gwĩkĩrwo gĩko kĩa ũnyamũ nĩ mũthuriwe na njĩra ya kũmandĩkĩrĩrio super glue ciĩga-inĩ ciake cia thiri, na rĩu thirikari ya kaũntĩ ya Nyandarua nĩ ĩtambũrũkĩtie guoko gwa tha na kwĩrutĩra kũrĩha marĩhi ma thibitarĩ ma Wangarĩ. Ndanjĩkaga maũndũ mega, nĩahũraga, nĩandehagĩra nginya atumia nyũmba, na ndaria akahũra, nĩnjũraga ngathiĩ mũciĩ, ndathiĩ mũciĩ akangĩra, na ndangĩra agagĩa thayũ okaga akanjĩra ndarega gũcoka nĩekũraga bamĩrĩ yakwa yothe. Niĩ ngona andũ a kũragithia bamĩrĩ yakwa yothe, nĩguo njokaga kũu gwake. Minista wa ũgima wa mwĩrĩ kaũntĩ-inĩ ya Nyandarua ndagĩtarĩ Njenga Mũngai augĩte thirikari ya Nyandarua ĩkĩte ũũ thutha wa Wangarĩ kũinũka atarĩ mũhonu nĩ kũremwo kũrĩha marĩhi ma thibitarĩ kuona bamĩrĩ yake ndĩrĩ na ũhoti. Nĩ tũkũ make sure atĩ nĩ atanjĩkĩrwo wega na marĩhi nĩ tũkiuga atĩ thirikari nĩ kũgharimia marĩa megũkorwo me gũkũ JM. Rĩu ũrĩa tũngĩũria andũ a Kenya ona andũ a Nyandarua nĩ atĩ rĩrĩa andũ mahĩtania mĩciĩ-inĩ mekũbatara makaranĩria, ti kũrũa, ti kũrumana, ti kũnyamarania, no andũ makaranĩria. No mathiĩ kũrĩ counselors kuma kũrĩ aciari na ma pastors ona professional counselors. Ona kũhana oro ũguo, Wangarĩ hamwe na mũriũ wa mĩaka 3 nĩ megũkorwo magĩtarwo kumana na hahũ ĩrĩa yamagũmĩire thutha wa ciĩko ici gũtabanio, na oho kũria mũingĩ gwetha njĩra horeru cia kũnina ndũgamano ciao ithenya-inĩ rĩa gũtabania ciĩko cia ũnyamũ ta icio. Ti nyingĩ ũguo tũrahope treatment ĩrĩa tũramũhe na ĩrĩa counseling ĩrĩa ĩgwĩkwo by Friday nĩ agakorwo ready kũ discharge in very good condition. Mũriũki Kifo mũthuri mũtabania wa ciĩko ici mbere ya gwĩthara nĩ atigire oha Wangarĩ kanua na matũ na super glue, ona gũtuĩka nĩ acokire gũikio ngono thutha ũcio arĩ taũni-inĩ ya Kitui, na no athiĩte na mbere na kũhingĩrwo ceceni-inĩ ya borithi ya Tharaka Nithi agĩeterera kũhingũrĩrwo thitango. Ikinya rĩrĩ rĩa thirikari ya Nyandarua rĩkĩrehe mwĩhoko mwerũ kũrĩ mũtũrĩre wa Wangarĩ thutha wa kwamũkĩra ũrigitani ũrĩa ũrabatarania. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Maina.